Thegio muno makiria gakunyita ugeni oro ringi riri na ikereka ria keri niguo thie na mbere ukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie. Kambuni cia mahua iria ikoretwo ikiunithia mai kuma njui iria iri mwena wa Rungai thiini wa kaunti ya Nakuru ni mahetwo mukana wa gukorwo magitacokirio makinya mahio ma kiwatho itua riria rirekereirio ni minista wa mai guku bururi-ini Simon Cherugui. One kumana na koma kwa njui mwena ucio thutha wa kambuni iria cikoragia mahua mwena ucio gukorwo cikiunithia mai migunda-ini yao. To ensure that our rivers are restored, are reinstated, and those who are making illegal obstruction, those who are making diversions, those who are irrigating, and those who are farming and diverting rivers are discouraged. As we speak, we have issued instructions to Water Resource Management Authority to crack down on any illegal connections and river diversion, and those who are doing illegal farming using river water without permits are withdrawn, they are confiscated, and they are disconnected. Eyo ni ripoti njega ni mai kuma kule mwena wa Rungai tondona nigi kiumite mwena ule wa Nakuru. Njui ni cikoretwo cia koma ni undu wa kambuni ici cia mahua tondu cikoretwo cikiunithia mai migunda-ini yao na kwoguo muingi ugakorwo uri wa kugieka ni undu wa wagi wa mai. Tugithie na mbere ni ati ni mateta makoretwo magikio ni arumiriri a kanitha wa CIIKO diocese ya mbere makimeneria bishop wa kanitha ucio Moses Mashamba ni undu wa kiria maugite ndakoretwo akimakuruhania hari uthii wa na mbere turia mwandiki witu wa mohoro wa Njiro wa Ngata aratumenyithia. Diocese ya kanitha wa mbere CIIKO nireganite na muhuhu uria ukoretwo ugitambio wigie mutungatiri munene Moses Mashamba kwaga gukuruhania akristo a mbere ya muhuro hari uthii wa na mbere. Mashamba augite muhuhu ucio nduri na muthingi o wothe kuona uthii wa na mbere uria utafanitio no waki wa wabici cia atungatiri, uguri wa mugunda wa kanitha na waki wa kanitha uria uri hakuhi na thoko ya CIIKO mbere ya rugongo. Kuringana na akristo amwe ni ati mutungatiri uyu ni arathingata muno uthii wa na mbere ya rugongo, undu uria uracungiriria njatukano ya diocese na kuhema wira andu a kuma gicigo kia ubunge gia gwake mucii, riboti iria mutungatiri areganite nayo. Akiaria thutha wa mucemanio uria uratafanitio niguo kwaririria maundu megie muhuhu ucio, Mashamba ni ugite waki wa kanitha ya Cathedral na uthii wa na mbere ungi na uria mambikite ni wa kuguna diocese yothe no ti gicigo kia ubunge kimwe. Tumeona kuna mahali ila pande ya North ama South kuna development imefanywa kwa kimapendeleo. Zile development tuko nazo kubwa ni development ya kujenga cathedral, na cathedral si ya North ama South, cathedral ni wa Kristo watu wa mbele. Ile development nyingine tuko nayo ni ofisi, na ofisi ni ya diocese ya mbele. Mashamba ile iko karibu na ofisi pia ni ya Wakristo watu wa mbele. Ona gukiri uguo, Mashamba ni oritie akristo aria mari na undu o wothe mangienda uthingatwo makoragwo makimenyithia kanitha ni kiria augite muoroto wake ni kugacirithia urumwe na thayo gatagati ka andu. Akoro kwa wandu wana complain turumirire njira cia complain na twikire gutiana na nditowe twina watho wa kanitha twikaga na mwana meshiba tumumanda osisi kugeinde ripoti yoneka letwa tondo kiama gikirigisho manakayama na nigenda tucoke kugwa bamwe tondo uria mwathani agutwira thima mwani mamithemba tocio turi tue igwendekana officially na kwa tutari maundu ma diocese split kana ukorweko tondo gutena kindu takereko yo ingire twauga bishop wao walekera mundote okwalia maundu maria makonekana matemama na elekere na nditwauga twikirira ukoro ucio wa gucokereria andu tondu rwa kanitha ni gucokereria andu kuri Ngai na kuri andu ene. Ngiribotera Gikuyu TV ndi mwena wa mbere riakwa ni wa Njiro wa Ngata. Ucio ni mwandiki witu wa mohoro wa Njiro wa Ngata ari kuria mwena wa mbere na nĩ wega nĩ ũndũ wa gwiturehera riboti. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria kuma kaunti ya Kajiado ũndũ ũmwe na Narok
nemeranire guka hamwe gutigira ati county ici ciere ni cioka hamwe ukuruhanio guoka ni maundu ma uthii wa nambere. Governor wa Kajiado Joseph Ole Lenku na murunae wa Narok Samuel Ole Tunai maugite niguo kurehe riega ria unyitaniri gatagati ka no mwaka muingi wa county icio cieri makoro makenyitithanio. Nataka kuunganisha watu wetu, biashara zao, mahitaji yao na maendeleo yao. Tutaunganisha resources yote iko katika county, tutaunganisha wananchi wote ambaye wako katika county hii, wote wako pamoja ili tuweze kuona ya kwamba tumebadilisha uchumi wa hizi county mbili na kwamba Narok na Kajiado itaenda mbele. Okiumia nitukurehaga gicunje kia mwanya kia maria manahanika na otoria tuwi kuria irio theru ona kana kunywa mai matheru ni imwe cia iria ataalamu wa ugima wa mwiri makoretwo makiendekithia nakio kirikaniro gikauga utheru nikio kindu kia mbere gikoretwo kiendetwo ni Ngai na nikio gikoretwo kirugamite gikorwo kiri gia keri no ndeto ya kumakania ni ati muthuri umwe na uria uri na ukuru wa makiria ma miaka 80 niagetie andu aingi ni ngumo yake ya kwa ukuru agithamba gwa kahinda ka miaka 60. Mwandiki witu wa mohoro Jode Wakomo igira niguo tumenyithia riboti ino ya kumakania. Hihi riria watinda wira-ini waku wa o muthenya na ukainuka winogaire nginyagia ukaremwo ni gwithamba wiguaga atia? Kuringana na andu aria mathurimitwo ni ndurumeni ciakwa ni ati riria mundu atiriria gwithamba muthenya umwe aiguaga ta akuite kiongo kia mugithi na akaigua nduri undu urenda o minoga ikuihoire. Hihi ungiikara kahinda kaigana atia utethambite ti undu wa kwaga mai kana thamuni? Guku bururi-ini wa Kenya tuona andu magithambio ni undu wa kwaga gwithamba hihi gwa kahinda ka mweri umwe kana mieri iri. No riu ndirenda uthigirie giti utege matu na wongerere thauti ya karavisheni yaku ngugegie ati kuri na muthuri wa miaka 80 na miaka iri ethambite ni miaka 20. Uguo ni ta kuga ati ndari ehutia na mai gwa kahinda ka miaka 60. Amor Haji kuma itura ria Denga kuma muhuro wa bururi wa Irania etikitie ati utheru niguo rehaga mirimo na ungienda muhitanie mugwetere kiugo gwithamba. Kiu ni kiugo kiiganu kingituma Haji agwithuire mukonyo. Uri haraihu no wicirie ni mucongo kana ihiga rirakura handu no wakuhiriria ugakora ni muthuri uyu kuona rangi wake no undu umwe na wa mahiga na ari na ngothi nyumu na iri na migutha ta ya njogu. Haji anyuaga mai mari na giko rita 5 o muthenya na irio ciake ariaga iria mbuthu kana ng'andu no kiriendete muno ni huko iria cibuthite. Riria ehurukiire ni agucagia thigara 5 rita rimwe iria akoragwo ahetwo ni ehitukiri kana akagucia kiraiko giake na riria kiaga akomithia mai ma nyamu cia githaka-ini na nimo agucagia. Haji ndari mucii kuono ni umire kwao na riu aikaraga marima-ini kana nyumba iria cirikitie gutiganirio na riria enda kwenja njuiri yake akagia mwaki wa ruriribi na akaicina handu ha gucienja. Hihi we ungiikara kahinda kaigana atia utethambite? Handu-ini ha ceceni ya Gikuyu television tugithurima maria monekaga guku bururi-ini hamwe na nja ya bururi, ni njitikaga Jode Wakomo. Nema eyo ni riboti ya mwanya muno makiria kuma kuri mwandiki witu wa mohoro Jode Wakomo na ndigwiciria mundu wa bururi wa Kenya agiikara thiku ithatu atethambite munungo uria ukoragwo ukiuma handu hau ni wa kumakania na ndigwiciria mundu no agikorwo agiikara thiku icio ciothe ategwithamba guku bururi na no akigwa muthuri uyu aikarite makiria ma miaka 60. Eyo ni riboti ya mwanya muno makiria koguo andu aria matethambaga ni wega mwithambage o muthenya tondu ni wega mundu ona ukorwo ugagithamba maita meri oro muthenya ni undu wa ukorwo kigacirithia ugima mwega wa mwiri. Tukomba guthie buriki oro hanini
tugicokereria ni ikereka ria gatatu kuria tuko tukinyitania na mundu gwitwo Ken Maina niguo aikorwo gitumenyithia maingi megie mathako. Ungenda kwanira metha itu ya mohoro ya Gikuyu TV no tutumire ndumiriri kugerera kibugo 7 2 1 8 9 9 3 1 1 ndukae guthie kuraya.